andu magashare muno makiria thabarĩ no yũkĩte ihana atia tondu wĩini nĩ woka nĩ woigaga kaingĩ wĩini no frustrate mũndũ muno wĩini kĩmanjĩka kĩnene kĩa mbeca wanarĩa ũrĩhĩtwo nĩ wĩini nĩ mbia cigana kai rĩu marĩ urenda tujuge tu now ndikauge tu is that bad it's not good hakwa rĩu hakwa ona tiga rĩu nĩ ũtatũrekaga rĩu performances ũgathiĩ ũkaina mũgithi handũ ũkarĩhwo no ni kuga tingĩendia music ngĩendia CD kĩnengera mbeca ma ai ni kidogo sana. Okay. So performances ndio zilikuwa zinatuinua. Rĩu unaona rĩu alafu corona ĩgĩũka. No performance. Hautire. Uti performance. Rĩu TikTok nayo mwathani agĩkĩra kĩ? Akĩmĩrehe ũguo. O maiga tũkwĩtereo kamera. Reke tũkĩambe tuone video beto live kĩro wa TikTok wahota ngoro hĩndĩ wahingicana na ka video kamwe ga Paloma. Gaka tondu nĩ atukenagia muno makĩria. Ugatiriri na githweri ni kuria mariaga makinyuaga malikuwa makinywa na makiria tondu manaletewa soda na mikate. Haya riu kiuga riria mwahuragwo mwarutirwo itambaya cigeikanio na kuu siko huko tunatoa na ikatewa ikatupo hebu kuja kidogo. Sawa. Sasa ni nini tena saa hizi umevaa mikono? Hizi ni ya nini? Disichomeke na sufuria nikitoa kwa jiko. Ukaona uvae socks? Hakuna neno. Ni kisuisi cha baridi pia. Okay. Sasa mimi nimekuita nikuonyeshe vile tunatengeneza juice na hii machine inaitwa blender. Blender yako nyumbani haisikuwa huku. Sio blender wa nyumbani. Hii ni machine inaitwa blender ya kutengeneza juice ya matunda. Juice ya matunda, chakula cha binadamu. Kwa hivyo ina maana hata ile nappy grass ukikatakatia hapa ndani wanyama watakunywa kama juice badala ya kushinda wakitafuna hiyo nini. Hapana, nyasi hatuwezi weka hapa juu nyasi haiwezi toshea hapa. Hii ni ya kutengeneza juice. Sawa. Na sasa unawasha hapa. Angalia vizuri. Jina yangu naitwa Lucy Jerry Goro. Kana rebeka rira ndahairwo ndabatithio ndekiro kiremba githungu acha ndioe ndigithweri hawezi kujua kidogo acha ni nasema tunataka kuona gavana kwa maana tunawatea ng'ombe ingekuwa ni ovyo hawezi kutoa masua ng'ombe tulitoa kisuguri yangu mimi nawatea mbego mara 5 mwezi 20 alikuwa na muruki na ilifika mimi ikavuja mimi rufaru nogocokioneke leo wana wanawatea ng'ombe manambio tunaliviwa mimi nilive nini girigana na kaunti inaitwa Murang'a kaunti au Hwai ilive girigana hiyo ng'ombe hawezi kutoa masua makikataa kuchukua machukue matulete ingine kabisa hiyo buruka hapo inakonga ti ng'ombe marafanya nini malikuwa na muruki na mabatia bego mara 5 afu ikagonga mimi rofaru woso kinekere rofaru rafiki afu wale marafatio ng'ombe manabio tunaliviwo nini gigana nayo Murang'a county naitwa Murang'a county au Hwai itoe gigana hiyo ng'ombe hawezi kutoa maziwa. Wabarate kuingira itukana tondu wingira character-ini nyingi muno makiria. When you're an actor I'm an actress it just comes. You don't force. What? Rĩu ndenda kuikarata kihejo ngikira rĩu ũguo kĩundu kĩu. Ni nyonaga ukinya misifi ngano ikira igotiri mzeya. Rĩu tiri yake. Nĩrĩaku. Nilienda gikombe nikanunua. Aya. Me I buy clothes to fit that character yenye nataka. Wow. Yes. No musifi ni wake ndakire. Unada wikiraga. Tondu ni wagithire usambaite kundu guothe. Kundu guothe unda wikiraga musifi. Ndu ya ruma. Hii mundu ararigwo atiri ikura cicio kuitaga atia. Jitagwo Queen Paloma 1. TikTok. Umwe takanua. Queen Paloma 1. No ni gukire na Queen Paloma igitathati ugu ciukite. Bonoko. Rĩu no maybe itari kura yumo ni gukorwo gikiroka blue tick. Blue tick ni ma. Nigetha rĩu gutofautisha rĩu who is who. Creative process yaku hii koragwo ihana te ni kuona wonaga ta rĩu kaingĩ ndirĩ thia ndona ka video kamenya gakangeka muthenya muna kana we wikaga hau kana ukoragwo hana te nigetha rĩu utwikire video ici. Rĩu ni muthenya wakwa ngoragwo ndiubangite no muhaka njike either at least 2 videos in a day. At least. We? There's sometimes I do 5.
O muthenya? Ama 6. We? Depending. Ni wea? Because that is now what I'm doing full time. Riu ndibangaga ngithie through ringi TikTok ri ideas zinakuja no nyene mundu ekite kaundu fulani ndigukobia ugwikite ngeciria how can I do that same thing in a different way yume undu kaundu kagi tofauti kaundu hilarious kaundu gegukorwo gagikenia andu ngaikara ngeciria ngwikona nona taru he muthenya njirigite gwika kangi gakwira atumia twethe mbeca atumia wethe mbia support geturengerio na twina kesi yake aya ni cioke Mundu wa Kameme TV ndakira kurengeria muhotani witu wa muthenya wa umuthi mbeca ciake ciringi ngiri igana rimwe na ni njira huthu muno makiria ukwethi kuria kwa thini wa M-Pesa yaku ugekira paybill 570407 account name ugekira jaza mbeca ugekira ciringi igana rimwe 570407 account name ni jaza mbeca ugekira ciringi igana rimwe tukina muhotani witu wa umuthi niwe witagwo John Kiarago niwe gukorwo tukinengeria mbeca ciake ciringi ngiri igana rimwe. John uhoro waku? Good morning John. Good morning nonsense. Uhoro waku? Wega muno. We mwena uriku John witu? Ndi mwena wa Kantimea. Na ha rugongo ka Ndumero? Eni. Niki wikaga kuu? Ogo ndwarithagia gatuthi. Gikuaga tumacani uguo turia turenda gutwarwo rori. Eni. John wathaka njatha rucini rwa muthi na tandarĩria ũrĩa weka. Kai nĩ ngũthakĩte mai. Ndaingĩra lipa na M-Pesa. Ndatũma mbeca. Ndatũma igana rĩmwe. Kwĩ akaunti ĩrĩa mwandĩkaga hau TV-inĩ ya 557 04 007. Wonderful. Na no sisi wangethe ndirakenda gukurengereria mbeca ciaku iria wehotanira ciringi ngiri igana rimwe mbeca baribari. Atiki? Ini. Igana. Aya rimwe rĩguo. Na ni Friday ukorwo ũgĩgĩteithia na thengio muno. Karibu sana John. Rũcinĩ rũrũ. Nĩguo nakwĩra. Oi Kameme tũre. Kameme tũre. Kĩrathimo mũno. Asante. No kenere mbeca ciaku nĩ ukorwo gĩtũmĩrwo kahinda gatakĩrĩ kũraihu no gĩtinde wega. Ũndũ ũmwe thengio mũndakena mũno. Wonderful. Na mũrori wa Kameme TV no ũkorwo na kanya kau ga gũkĩhotanĩra mbeca ciaku kuguo kĩhanyũke wĩke ũguo ndĩ na ingĩ ciringi ngiri 60 gũkorwo ngĩkenengeria mũhotani kuguo no ũhanyũke ũgĩthiĩ na mbere. Na tũgĩthiĩ na mbere na kwanĩrĩra Paloma heka video wekire ka atumia methe mbeca. Kamera atĩrĩrĩ. Because maũndũ maya nĩ maũndũ meku maũndũ mahapenaga. Riu mutumia no ukorwo wi hau wi housewife twina wira wina guo hingo ciothe muno muthuri he ni hakinyaga handu iteo ikaga tubicicia no ugiumagara wi thiro na ko ni gathoko ukuiga hau eta mutumia ri you know ni kuona kindu giaku na avoid gutindaga gutingiri utugutire cubi uri muthuri yari uka ireke iturute wira atumia twibarabarie akirehe 200 na werehe 50 mugateithania ucirehe metha iguru mwe hamwe mugateithania ndugakorwo ati watuire mwana uri ungitari ngombo ati we no kureherwo ikarite hau no kureherwo akire provider ona korwo you are a helper the helper you supposed to help nduko help tikuhura guo bathi athie wira okena mbia to guo tu let's go a step further okay nigetha maundu magagire mastress maria me mecire kengwire ni maingi muno no riria murateithania ri imwe ni kuhuthaga ni ubangaga kurugama tondu ndona standing women rep standing high vote for me na ngorire gwakwa nigetha ndakigwa ngombe ndihumbire kuria gicugu nduguthie kwira andu agicu ni na politics muticemanagia ni ta mai na maguta uguo ndiendete ndukwenda ona mangĩnjĩra andũ ndingĩhota wĩini rĩu ũtigĩire ha wĩini kairiu God ya mũini it's been a minute anyway no tũrakĩine tuge no kai anga nĩndatahirwo mũno ni TikTok rĩu nginya okay nĩ nyinaga rimwe mara moja ngathi ngapromote kũrĩa TikTok na andũ magakena but ndirekĩrĩra mũno ũini tondũ ndũrĩ wanengera mbeca ta ũrĩa TikTok ĩrahe effort ĩharĩa hakiri ciakwa ciothe
mwiri na roho cici thiini wa TikTok tondu hena umithio ho haria na hihi ugitheria ri hihi ni TikTok yenyewe ikurihaga kana ni andu brands itiganite igoka igakwira video yaku ni rathie muno no twende twikire kaundu ndwiri gugitheria twihoke he mundu wi TikTok utarona kimanjika karigwo kurathie atia nima riu TikTok ndirihaga search no mundu rira urathi live when you are streaming live ni utumagirwo kindu gitagwo gifts ni aria marerorera gifts icio ri na kuri andu matumagirwo mbeca nyingi pio aya situikaga dollar and then you withdraw haya that is one way. The second way ukihota kukorwo ukiani mbeca TikTok ni riu uguo auga brands magagwetha kambuni fulani igagwetha tondu wina influence, you're an influencer, magagwetha riu kama advertiser magakuri hora mukiguithania tutiri turakinya haria hako ni turariho na views but very soon itafika hapa Africa na ni turirihagwo tori andu mariagwo YouTube. Yes, andu magucia thogithi uguo aria mareka TikTok ri kueni serious. Tukue serious. Utakuwa na benchmark, lazima ukuwe na 10,000 followers. Kwa wewe mwifarafarie mugie na those numbers. Nimukadirika na hidi. Muthenya umwe. Na kana andu makwendete muno makiria guthomera ndumeriri igiri kana ithatu sheri Queen igasalimia Paloma na umpenda sana. Salimika. So TikTok ni wera full time. Yes. Is a work. That is what I do. Aya. Paloma, all the best. Thank you. Ati blue tick inakuja lini? Very soon. Nikifikisha 250k. Niguo. Elias Mogo araiga ekwere mwena wa US. Ati Paloma watching mwena wa Thika. Ati Paloma the crazy woman ever. Ndio akiwa crazy na uruwe. Ndio ndimakaga ndemejerire. Ngira go maundu maiki atiri badilisha pedi ki kamuthi nyure fagiriku. Mona gatokoragwo. Kekena tu kekena. Tokoragwo uhuthirite mona gatokoragwo ikiria. Ada influence of kito ni gitu. Hatiri ona kini God fresh. God but when I'm in that character, now I'm that person, I'm not Paloma anymore. Ndaigira character ngorogo ndiri ucio urona hau. Wago ni mrefi ngari iyo. Vio ndokoragwo ndogukinyo nigetha character. When I'm in that character, go actita mrefi vio. Wako riu niki ni gacucu ngwitua ritu ta gacucu o ure mekaga so ni ku act ni talent ni kiheo na ni wega muno yakirutithia wira ngira wathi matuini ndukanorio ni kana gwitua kana ebuguruke eto ko to kikira video yaku ni ule video best iria wekire ukigwa oh my god ile ya interview we interview ni interview kani ni reporter sio interview reporter kuna jamaa fulani South Africa alikuwa ameweka video ni kama nienda kwa studio alafu huko na reporter na huko kwa ground akira ndo maduet so worked kama wewe ni reporter that video mi hata mimi na watching na check it was the one kwanza how do you feel I feel monocotyledonous, stupid and very mature. Do you know I had not planned kugogo do you ikindu kiumire ku ni monocotyledonous we gori ni ndo ndio ni wa Kameme TV tugithira mbere na kwarariria na Paloma uria atikeria guku thiini wa Kameme TV agitwira uria akoretwo agikihota ona gukirugamia ihinda-ini riria COVID-19 ya TikTok yagiukire koguo wewe na taranda yaku iku mucii ungigika kaundu uhajuke ku you never know mageria ri no mo mahota ikomera ta you have nothing to lose thimu ukiri nayo TikTok no ku download ugikendia andu no ugikenera ku mwena ucio wa TikTok tugithi na mbere ndenda ngumenyithie cigie Span Institute of Technology ati no ugarure mwana waku muturire na kumwandikithia college ikumuhe kothi egwikuria nao mwandikithie Span Institute of Technology college ya kiriu imwena wa Murang'a County o hau Keno Town mwana athomithagio to kuhituka kigeranio tu ni aheagwo technological skills akauma ari njorua kothi ni cia business cia engineering cia accounting fashion na design artisan na craft courses ta welding electrical mechanical tailoring na ingĩ nyingĩ arutani othe ni makoragwo me qualified na igeranio ni cia NEC mena intake rathi na mbere ya September na mwana wakwa githiku ena gwa guikara tondu kwina hostel cia anake na airetu na oho fithi ni facility ni hidene riria covid kugo muciari nda gukorwo akiri na thina wa kuriha na uriage kahora ndugakige mwana mucio tondu ndagire grade
njega ya KCPE mutware mwena wa Span Institute of Technology aheo mweke wa kwirugamirira ungenda kwaranĩria nao muthenya wa umuthi namba nĩ wa ĩno 0708 734 848 0708 734 mwena wako no nikuo mari Keno Town Murang'a County hakuhi na Golden Palm Hotel na website yao ni www.spaninstitute.ac.ke. Span Institute of Technology, a hub of skilled hands. Tugithie na mbere guku thiini wa Kameme TV twina Queen Paloma no ndathi na mbere na gukumenyithia ciugie Home Point Investments Limited areru marakurehera Tumaini Gardens mwena wa Mwingi along Thika Garissa Highway kurigania na NZU Shopping Center na factory ya Chinese Gypsum broti cia 50 by 100 kana nginyi na thogora wa ciringi 69 besha baribari na icio ingi ugakirihaga o kahora uthie kuona mugondo uyu kuria mwena wa Tumaini Gardens ni muthenya wa Wednesday na muthenya wa Saturday. Mugondo uyu wi kundu kwina thitima, kwina mai, kwina mashukuru na kwina mathibitari. Kwa ungenda kwaraniria na muthenya wa umuthi no mahorere thimu kugerera namba 0797312151 kana namba eno ĩngĩ nĩyo 0727426015 kana umacerere wabici ciao mwena wa Roiro Gituamba Plaza gorofa ya keri room K6 nigetha ukoro ukiananiria nao muthenya wa umuthi na nditigite gukunegereria kimajika kia besha shiringi 60,000 iria gukorwo gikunegeria kahinda gatakiri kuraihu nie na Nsizi wa Ngethi oya thimu yaku thi kuria thini wa M-Pesa wekire pay bill ya 5704007 5704007 account name wekire Jaza besha wekire shiringi 100 na ukorwo na kanya ga gukihotanira besha ciaku shiringi 60,000 5704007 account name Jaza besha ni shiringi 100 na tugithira bena kwaraniria Queen Paloma na twira ka video kare edete muno ni kau ka bwana wa South Africa kare kire duet na reporter like tuone video hiyo. It's also very crucial, but right now we're joined by one of our reporters at the scene. Can you just tell us what is happening there right now? I'm reporting from the scene of the accident. Nacheka. And huyo amepata accident ako kwa ambulance. Lakini imefungiliwa Thika Road. Lakini he is very disturbed. Yes. And how do you feel about that? I feel monocotrodia is stupid and very immature because 2 billion daily. Thank you so much. I don't know what you can do to go katia. So it's very bad anyway. Let me tell you. Tikwega ona tigo theke. Thank you. Tigo theke la muno joria kioria kenge. Nani akona 20 bob? Kwa kizungu who is 20 bob? Kupima ni bure. Kwa kizungu measuring is nothing. Kioni ndigotha kuwa Koni mwenyewe ni irathekia na no ni njikite. kioni ndigotha kuwa Mirora ringa ku understand una ndona ugikena muno kana ukauga tundu tungi kuria uguo mtandao-ini ri huwa understand tu taru wewe ya the fui kama kuwa kioni ukihata kai mutiarithagia kwanyu ni bondia we fio ng'ombe no amanya riu gukire rugera ciothe inabidi you got to do what you got to do. Yes. No nginya wike. Urabatara ni gwika. Alice Kicho Kawambu ni arakugeithia kiga ati Paloma uni bamba sana. I am Asante. her #1 fan. Thank you. Wathi tari ugithie na bara tondu riu nowe udrona niwe nu andu ni makwirораgira kana hihi waigira handu uthiaga atia Gaidie huyu. We akati niwe die huyu nginya magoka. Bisha reu mukahura ni celebrity ni ugasaini autograph muno bisha niwe hari na kinya kunjira ati tuke TikTok fara ndungika bara ma fara reu
ukaremwo riu uma na shughuli kuthiaga riu ni njigaga atiriri ngamuhe namba ngamwira twethe handu riu turicemania riu twike TikTok hamwe ti bara-inĩ ũgĩthiĩ shopping kũrĩa shopping mall mũrũgame harĩa TRM andũ othe makwĩroreire tukĩrĩkĩria Paloma rĩ ũngĩenda kwĩra macambĩki maku atĩa tondũ nĩ makoretwo magĩka gũ-support na njĩra nene na nĩ njũĩ mena wendo mũnene no mende gũthiĩ na mbere na gũ-support hi kũrĩa mũndũ agĩkuona arabu rĩ future ĩhana atĩa ũtokana nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũmenyaga tondũ nĩ wona korona tũtiakĩonete but nĩ mĩbango ĩrĩkũ ĩkĩrĩ nayo thĩinĩ wa kamera ya mbere riu ni wa mbere ngucokia ngatho muno kuma ngoro yakwa gitina kuri we mwiroreri wendete content yakwa uthiaga ukirorera ugakena ugashare unasambaza andu magakorwo makimenya na njira nene ngucokerie ngatho cia mwanya I don't take it for granted no ukorwo ugika kaundu kangi kana no ukorwo ukirorera mundu ungi but ugacagura tu wirorere Paloma na gukorwo ugishare muno content yakwa. God bless you so much na Ngai akinyanirie iroto ciaku kira wiriragiria Ngai itu atuike wa kunengereria riu future ri ningienda andu ni manjiraga muno I should be acting ndi ndakorwo handu ngi act ati mathako mau mangirekano ni njikaga just iyo comedy ya TikTok but in my future no nyende gukorwo ngi participate thini wa izo movies na nini those kind of things because I know what I have what it takes then that talent no kido gitoko platform no kiojagite kana chance ya gukorwo ngingira thini wa movie icio ona ici cia burehage guku tari guku kwanyu mithako teo ndi ndagenaga cira kana mundu kunjira come let's do this so all I do ni maundu mau ma TikTok but in the future no nyire gukorwo ngi act now the real acting iyo ya yes na hiyo stand up comedy yes haya abomere kuria mtandaoni kundu guothe mauforo by the way no soke mundu angenda ukubuke namba ya wira makuragire mathaa ma wira ni no igwe ni ndauga ni ya wira nigetha ngiuka kwirwo ndaugire na benge then haria TikTok nditaga Queen Paloma 1 thini wa TikTok no uthi hau unifollow ha Facebook igenda muno mufollow page yakwa Queen Paloma official that is now my Facebook page my Instagram najiita Queen__Paloma na Twitter ni Queen Paloma u githi unifollow na subscribe YouTube channel yangu aki tafadhali YouTube no Queen Paloma kudu guothe ni Queen Paloma wetakanwa ugini follow ni gukorwo gicokia ngatho na njugi atiriri wewe hau utindaga ukiuga atianga gutiri undu ingi gutiri wira gutiki nikihe ukiriku wiciragia ta wina kio hihi ni guthondeka ma TV na ma radio ni kuri twana wonaga geka nini kari kaundu kara juice cana kindu fulani geria gwika kaundu ka wigua gatage thiini waku muno tondu ni Paloma ko ni ndakirire no horo uyu wa gukorwo ti ndina kio gia comedy riu ndingiri haha ndingiretirwo guku ingigiuka gwika atia okay no njuke ta muini but ona uini ucio utangiyumiria uina tuigue ni winaga ari tutikamenya koguo kitu ya kwanza tokelezea watu wakuone na riu no na riu tuna online digital platform ukaimira hau ukashowcase kiria uko nakio. I always tell people you never know who is going to watch your video. Ndungimenya ego samba ikinyeko no ikinyire ona mutongori wa bururi wigua tanjitira kairi tuko karetwa Paloma kau niko gwenda oke kanyine ukana thingira wa iregi geke comment guku thingira wa iregi twina nyina wangi na haha tukirorere you never know who's gonna watch your video so give it your best shot be creative as you can na uweka video yaku fanya ni kama hakuna kesho ni kama unafanya hiyo na give it your best. Thank you muno ni guka guku gwitu na ni tukwendete muno makiria Kameme TV tukwendete muno na Ngai athi na mbere na gukwandandura ona acting iyo ri ni ugwika thini wa ritwa Yesu ndio ngeru gacoka haha ri ngauka riu ndi movie kuri uguo ni turetaga booking turenda ku book Paloma Ngai akurathime ni ngatho muno thank you mirereri wa Kameme TV ngakimenya ati ni wahota kuya undu umwe kana meri wakorwo wa gwikira hinya na wa ona ungigutiterithĩria tondu ni wega muno ria
turakigwa from the horse's mouth mundu ukoretwo ena thabari yo na mundu ragitwira atiriri kiheo ri ni gia bata muno makiria koguo ri ukiri naki ungikorwo ugithie na mbere na kuhuthira ririkana mwena wa Facebook twekuo muno makiria ndathi na mbere na kumuona na tukiri na DJ GI urathi na mbere na gutunegeria mutukanio koguo ri tutigotigite oguo rwimbo ni tu tondu umuthi ni Friday koguo othie hau no tume request yaku na tugithie na mbere ni na Ncizi wange the nindrona kwagiriria gumenyithia cigie Farmhold Ventures Limited arama gwikira ma 2 Town View